Hĩndĩ ya mambura ma kũrũgia mwaka wa 2023 kanitha-inĩ itiganĩte, nĩrĩo ũtongoria wa mwahũ ũmwe wa kĩama kĩa Jubilee ũkĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũremwo kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. William Samoei Ruto. Mwaka ũmwe thutha wa kuoya matamu ma wathani, mũtongoria wa bũrũri William Ruto okĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra matũ make mbamba na kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ gĩa kwarahũra ũtonga wa bũrũri na gũcokia mbeca mĩhuko-inĩ yao. Matongoretio nĩ Jude Jomo na Peter Mwathi, atongoria a kĩama kĩa Jubilee maugĩte Ruto nĩ aremetwo nĩ wĩra wake, makĩmuorota nĩ gũthondeka mawatho ma gũtindĩkĩrĩria Kenya kona-inĩ makĩria, hamwe na mwarĩ wendia wa kambuni cia thirikari, o hamwe na watho wa gũthing'ĩrĩria Kenya kũrĩha magoti makĩria kuma mĩgũnda-inĩ yao. Iroto iria wananchi ciatũmire mathure thirikari ĩrĩa ĩho itigakinyanĩra ona hanini, na rĩu ona mwĩhoko nĩ ũkuĩte kana hihi no ihote gũkinya. Maũndũ maingĩ marĩa meranĩirwo matihotete gũkinyanĩrĩka. Tweciragia we nĩ ekũrũmĩrĩra ũrĩa Wanjikũ arenda. Ũrĩa ekire atũreheire Hustler Fund, aheaga mũndũ ciringi 500, na nĩ njũragia nĩ wĩra ũrĩkũ we ũngĩanjia na ciringi 500? Rĩu aranjirie gũteta ĩhĩ treasury ĩroiga 9 birioni hakuhĩ 10 birioni iticoketio nĩ Hustler. Itigũcoka tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka na 500 nĩ kũrĩa. Morĩtie atongoria a thirikari gũtiga kũrĩra atĩ makũrĩire thabu ya bũrũri ĩtarĩ kĩndũ, makiuga Ruto akoretwo akĩrogota magoti gũkĩra atongoria a bũrũri arĩa othe manakorwo ho, makĩmũũria kwarahũka na kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũnogetio nĩ gũtinda tũkĩrwo ĩĩ tũrokire tũrakora atĩ gũtirĩ na indo, ĩĩ ciondo irarĩ empty. Ona Kibaki, President Kibaki mũtigairĩ rĩrĩa oire thirikari kuma kwĩ President Moi akorire gũtarĩ kĩndũ, no ndatindire gũkũ akĩrĩra akiugaga gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ. Aikarire thĩ agĩthondeka thirikari, agĩthondeka economy na agĩ turn round economy na ĩkĩagĩra. Atongoria a makanitha nao matitigĩtwo na thutha kũũria thirikari yarahũke na ĩhingie ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Mũthikabu John Njau wa Blessings Revival akĩũria thirikari kũnyihia thogora wa maguta, kweheria magoti na kwarahũra biacara bũrũri-inĩ nĩguo ũcokie mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ. Macio nĩmo mahinyĩrĩirie andũ mũno na nĩmo matũmĩte nginya andũ makae ona magatũma andũ matuĩke athĩni. Na nĩ ingĩenda kũhoya thirikari itũ, tondũ twamĩthurire na wendo mũnene mũno, magerie kũrora kũrĩa raia ĩrahinyĩrĩrĩka na ĩrahatĩrĩrĩka. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ arũmĩrĩri a kanitha ũyũ arĩa morĩtie Ruto gũthondekera Akenya mawĩra, gũteithia biacara nini kwĩyũkĩrĩria na gũthengia mawatho ma kũhinyĩrĩria mũingĩ, makĩhoka mwaka wa 2024 nĩ ũkũmagĩrĩra. 2023 nĩ kũrarĩ na kũhinyĩrĩrĩka kũnene mũno, tondũ ona andũ mawĩra matikoretwo me mawĩra, ona mbeca tũgakorwo tũtirĩ na mbeca, ona wathiĩ akorwo nĩ mũndũ wa biacara ũraruta biacara no gũtirĩ mbeca ironeka. Tũretĩkia atĩ mwaka ũyũ twaingĩra wa 2024 Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ ekũririkanwo na thirikari itũ, na nĩguo maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo nĩguo mũkenya wothe aigue aiganĩire e bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Kuma kanitha-inĩ wa Blessings Revival itũũra-inĩ rĩa Kameno Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.